Ona gahana atia ndari sober. Hey, ndari normal. Do ona digera I would not even want to work with you with such kind of mood. Tondu uyu arari handu horu ona mwamwe na githeka andu mauga ati ngugi ndaratheka na ni uriendete gutheka. Twaragia kaundu gukona nduri kuu ni ugire na ithagathago. Ona toigire akaburi tondu na Ngai arathime sai. Ngai arathime sai wa tirira Afrika. Ucio ria kora mbeca we. He de ahuthira mbeca. Kabiru ngona ndu tona ndenda gugwitia na riu nani gwagituo gwitio Kabiru nani ngoya thimu ngaria na shirika kwa na Biru ya nginya nguri anake mundu wa Ngai. Mundu Ngai nathurite kirimo muno. Gitaro wa Kabiru kona icio ka 11,000. Ngai na wala witari oka kuriha. Ngai nyo waherera ni gatharu hote gwika ati. Hote kuyamurania na ikundi ici ndegani. Ngakiaria itha gutire biru ngikara ithe tari nde uyu ati uyu ndaiga uyu aga ndagweta mundu ungi nanga ndaiga kama uwanja acha nanga ndaiga thoguo acha nigweta ta coguo uria utiria rai Gamaria ndekureka ndathe Gamaria ri wanyu ri aje atiri utakuga ndagweta anyuko Ndakugeithia murori wakwa coke gunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makirungara tukuhoyagira wone wega tukuhoyagira ukinyane na ugacire thiini wa maundu maku mothe uranyamukire moko imekumagia muka wa Standards Haven kundu gwitagwo county ya Murang'a Mukuyu ni uri ukocere gukuwone maundu maria tukwiraga tukuragira tabarira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu mako makigire thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiiturura guku kwina andu angi moka kwiaria guku acio othe ni matuma twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes gakunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi nigetha witikire kunyitane hamwe na ithu na witurane hamwe na ithu thiini wa tabarira ni tondu maundu maria tukwihaririirie no magagurikana Train Africa ni endia broti ngothi guku bururi-ini aria marakuriria broti kuria kundu gwitagwo Matu kwetagwo Barista Garden broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina maina kwina thitima kana surprise you at Train Africa Properties Limited marigite mugunda wao na waya cia thitima magekira matawa mugunda-ini ucio wa Barista magacoka magekira ngiti na makandika ma watchmen akorangira mugunda ucio nginya hindi inyu muguthi mwakwae mugunda ucio nigetha muhote gukorwo tukimenyera mugikarania kuu itikira kwina CEO wa Train Africa Mr. Simon ko tukira 0713 64 2221 nigetha wigire broti kubuku broti nsigi kugia broti ni ciringi 350 wariha na installment ukariha mieri 6 uguo ni kuga ni ati ukuriha ciringi 400 itikira kumarina ihenya nigetha mukorwo mukianiri hamwe nake tutanambire tabarira abora iki video no wara iki utumaga video no yono ni andu ingi muno na andu ingi muno menye twi live no subscribe no share iyo no njira ya gutusupport na go subscribe nduri hagio kindoro naki karibu sana thiini wa tabarita ya muthenya umuthi thank you so much ya kunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi twina Prophet Peter K na tanoka hanarite mandathi meri na sausage na ino aria kikingi kiajuga no kuhitukira ugu ndirite ukagita gathira andu anindi thadi nikale itago standing breakfast kale onengagiririo go nika weru rwathi ahunjia breakfast iria bariaga kuria we tondu we buhunjia budi woraga kuria mabishofu utatwika bishofu uria bariaga breakfast ni mamomoraga o tutigwa matimomoraga ne bariaga ne bakomba geciria sirikare bekuhuta ndigwicira tondu hau nona riu ni bebe na kanyamu gaka kiri haha tarito ndi kana kaithete kwenda kugweta bishop arugagirwo nguku akarugirwo matumbi na akarugirwo nduma na cai koguo bishop akiingira kanitha ambaga kuria akomapa koguo ndangitongoria service kuma thaa 2 nginya thaa 11 we sawa acirikari maikaga bawiroreirie gwa kihunjia
Au nimo tukuaga uru muno, nimo tukuaga uru muno. Reke mwana reke muthĩnjĩri Ngai arĩ. Acha au nimo tukua, hamwe tutwarithagia wega na mũrori tiwe wĩingĩre festival. Tiũcogera ngũĩ. Sometimes cira nĩ ũcirwo wega. Ani bishofu na atungatĩri maingĩre kũrĩa festival, marĩe ngũkũ, manyue cai, marĩe cabaci na manyue cai moke marĩa hũnu. Moke matindĩke service. Nginya thaa iria mekwenda gwĩka atĩ. Na inyuĩ ayasa uthamaki uti wa kurera kujua thamaki iyo pana iyo ukweteirie andu a Ngai we ni wathi handu kaingatwo ni atungatiri we to ni Joane kwa matharau obvious riu mahinda maria turatura ri na nĩ wega mũndũ aelevate Ngai wake na nikio ngwiraga atiriri nĩ wega mũndũ aelevate Ngai wake tondu ngikorwo riu nĩ maroraga matuko maturatura ni matuko mena ugwati nĩ mararora muno woka na ngari iriku thigari iria irakũrangira nĩ cigana thimũ ĩrĩa wĩnayo ĩhana atĩa nĩ marora nginya gathuti karĩa woka nako ũrĩa ũhana ta rĩu ndingĩũka no taguo ũhana nĩ hinya mũno njigwo na harĩa thutha ndingĩigwo na maguta nĩ mekũrehe thĩna wajita tona ni marara makona mundu ti mundu ona ngithiki kana kukiahunje ni ona mundu ndarakurify wikana haria agire wikara haha riu gakirora no ngina wigo hau mbere nundu wa kamera no anyita ona kira kiri na wamera tuthuti wewe na gathuti tondu tuthuti ungitukiragwo mundu akiambiriria ministry ikorwo na tuthutu kamunyua mai we nige kunjire wewe uria wera-inde wa Ngai kamunyua mai gakiora hau thutha kamunyua mai riu umenya haria mbere ndungigeikara hakwira muthikabu ndungikwiriria ara ndungikwiriria tondu riu ni gukuonekana mundu uyu naya me hena hari na gap eho na tondu hakiragwo thamaki uri wa kwinjihia ri thamaki uri wa kunyua guikara ona haria elevate Ngai waku no ugitongoragio ri andu ni ugutongoria tondu riu nona uri andu aria atongoragia you know o munjogu hana ona ukunderusi wake wa wagire ari andu bamwitaga father makamwita daddy ange makamwita pastor witu no ario haria kiambiriria kia ukunderu riu no anyita koguo ona ngukuwe umenye bishop ni wambagiriria kuria riu twathi kuria mataru maruga macio mani tondu hindi ona ndana ngiumite kugwa tugoti gwikunja na ti kwendani ni haria muhuko urage gukinyia na ni bitikire hau uri witikire tondu Ngai ni okuta mundu kuma thina-ini agakimurehe riu gagikorwo wina uhoro wa gugitika no riu mundu haria ndatikaga riu ni gukoragwo kwina kindu gitagwo protocol wanyita ona thiini wa ministry thiini wa ministry gutingituika ati riu uria pastor ati kuria mbere yakwa no ekoetia kiero rogire mundu wa mundi feve koragwo ona feve orogire maundu macio rogire matwara kwaja hera kathate iri tingiri hutio bothi kafu atakijite itingihutio na kana ugakora weri ena both nyungu yake irugitwo kando ngakora hotpot ndikahutu ni ya bishop ndikahutio rihutio akina tuminji twaru tukarati ka beef kana gakora heka gukarugitwo indo icio ni cia muthinjiri Ngai na no ya gugitia tondu no inda Ngai agigukinyite ndukaigue uru tondu bagugitio nake Rinda mutungati ngakijwo ndagikoraga bishop ni barire nguku yothe riu acio acari ni rorai tumaruna hau nja uria kurathi nau kana andu ni marakirwa gotiga ikio igare ukere tukire guthe bishop thithi ni wega ni ndionaga riu tondu ri na ithu tona kiria ruo riu kaguka igitwo na hotpot ya na indo na tuchapo indo ithatu cia mutungatiri ka stew kega tuchapo andu natungati metega tuchapo muno na kaguku ga kienyeji gakigwo hau ni ka muthinjiri Ngai we riu angienda kuga we ni kwa authorize bishop kana apostle kana archbishop auge ikiriro uno uyu riu aria magugitira we ikiriro we nyina ng'ani ikiriro uno uyu nwanyita no riu aria na kuria matikinyagirwo wenda gutuika mwega wijirie wathike irendete andu othe keo ni muoyo iuro ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire Adamu na mugambo asa we ni urathukia we ndi woto Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mino ciothe no thithino geithania riu ndamugeithia bishop wa kuria nguku
Na ithuĩ mathagu. Rĩu mathagu nĩ mũkũrĩa tondũ rĩ mũtige. Matangi no nginya mũrĩcemania namo. Ta rĩu ningĩ ũkaingĩrwo we kaka kwanza bata bishop akure. Rĩu nĩ nguga mũndũ ũrĩa tũna haha. Ena YouTube ngima igana kanitha. Ndĩna kaũndũ na kũmũthomithia. Ndĩna kaũndũ kwendaga tũkunyane haha matũ. Ingĩkagwo kũngiuga njĩtwo hau mbere. Obvious. Ndonire ũkĩgĩrwo. Ona kore ari ihinda rĩakwo nĩ tondũ ndagĩthagatha gĩtakĩre. In fact nĩ harĩa wanyitwo nĩ mwanga ngĩkoitara mbia ndũ wanda kũrĩ. Ndarugithĩtie ngũkũ ciaku ciarugĩtwo ngũkũ inya actually. Ndamenya harĩa ndĩkĩrĩra metha ĩrĩa ndĩkorora harĩa ũrĩkorwo. Ũrĩa Jesu endire mũici ũrĩa bambanĩirio nake. No we ndũkĩrĩ mũici. Harĩa ndĩkorwo nderĩte andũ acio muona oka na timu ĩrĩa gũka nayo maigwo handũ hega. Rĩu rĩrĩa ndokĩrio nĩ wagĩthiĩ ringo harambĩ-rĩ ĩkĩmenya no baida kũrĩ nĩ ngũgĩcikua. Tũgeithie. Ndamũgeithia eroreri a TV ĩno ya Ngugi wa Karanja MC nĩ tũracokia ngatho tũracokire. Rĩu twĩ full back. Rĩu harĩa ndaiguaga new rũrĩmĩ rwakwa ndorũkorwo na gathĩna rĩu nĩ ndĩraigua ũguo menyete kuga rĩu na ndakũria nĩ gũcoka ngera Ngai nĩ wega ti niĩ he andũ maranyandĩkĩire makanjĩra prophet mawe marĩa wahoire igua we mũtikahurithie bara kwĩ Ngai ti prophet na rĩu ti niĩ nĩ mwathani wakwa mwe ithayũ kaiyũra ngoro na wekĩrwo ũtongoragia nyĩmbo icio ti icio nyina gwakwa icio nĩ cia kũguna maroho. Kawe wĩra irĩkũ cia kĩroho na cia kũguna maroho. Ndũgatuĩke we ndũĩ rĩrĩ ndĩkũgeithania geithania tuba njoke ngwĩra ndĩrakwĩra ĩtĩkĩrai tondũ gĩkeno kĩrĩa kĩna mũthuri ũyũ nĩgĩkeno rĩu ararĩ mũrũndeni Samson nĩ amerete njuĩrĩ rĩu njĩrĩrĩra wera rĩngĩ kĩhinga nĩ acinĩirwo rĩu muona agĩkena. Ndamũgeithia eroreri a TV ĩno ya Ngugi wa Karanja MC nĩ wanyu Prophet Peter K Mali Safi wa Kababa na nĩ ndoka nĩgetha twaranĩrie ndũgathiĩ ũrĩa mũtambo ikara gũkũ nĩkuo mũciĩ. Ameni. Hĩndĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo ũraiga we nyĩmbo iria wĩinaga rĩ hena mũndũ thikagĩrĩria mũno etagwo Commander. Rĩu rĩ Commander rĩ ndainaga nyĩmbo iria andũ arangĩ mainaga ainaga ciake ndakwĩrire ndũtige kũmaka mwathani nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ũtige inegene mwathani nĩaroka gũkũra mwathani tondũ nĩ ũnyenda ndagũthaitha ũndũmĩre mũndũ ndĩarĩ na cira igoti-inĩ igaga atĩrĩ cira wakwa nĩ mũnene cira wakwa gacirwo nĩ Ngai arĩa ahotanire. He is a great worshipper. Aiza na tũmwendete na tũmũtĩte ũguo hana wetithio twamwĩtire by the way ona kĩheo gĩake nginya kũhũra ngita rĩ nĩki ĩna rwĩmbo ina rwa gĩthũngũ ndiramenya rũthiaga atĩa takuwa Bundu Mirere ndarika nĩ ngũkwĩra Kunguru ena rwa Kunguru ahunjia mainaga o mũndũ nĩ arĩ style yake o mũndũ arĩ style roho nĩ ũmwe no ũruti wa wĩra nĩguo tofau tondũ tũngĩkĩruta tũringĩkĩhana ũndũ ũmwe nĩwanyita ona ũtungata ũrĩa twĩ tũthire wa makanitha rĩ ũtigarĩte na ũrĩa ũngĩ he mũndũ ũranjĩria atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe na ndaiguire ngĩhinyĩrĩrĩka mũno mũhunjia ũrĩa ũkĩra ũtũrĩte ndikanonire comment yarĩ nyamũ-inĩ yaku ndũrĩte rumĩtie na abina ndũrĩte rumĩtie ma Archbishop atĩ rĩu nĩ ndakĩgũa nĩ ndĩrokĩrire tiwe ũkĩranagia we tu ũrũndaga na tiwe ũkagĩria we reke ndia kwaria ndĩ na thuti ũmwe ndũkanakenere downfall ya mũndũ tiga gũkenera downfall ya mũndũ Mika 7:3 tũruga atĩrĩ rejoice over me my enemies I might be in darkness no Ngai wa ũtheri nĩ agwĩka atĩa ekũrĩa yothe he Bible confirm gĩthũngũ kĩu kandi kĩingĩra na wega thoma Cornelio thoma nwanyita ndũkanakenere mũndũ ethĩna-inĩ tiga gũkena downfall ya mũndũ nwanyita tarĩ tũrarĩ hatũre ka gĩbindi ona wikarire ndũrakena na gũtirĩ ndũragũkenio ndatia iwe ĩrĩ tũracangaga mbia ndakena Karwa gwĩtaga Karwa health coach ũrĩa thondeka ngothi citũ igakĩhagĩra na agagĩthondeka maũndũ auga atĩrĩ
Jitha nä kä angä heo akende waheo må iki nä aheo må iki na ndeo må iki mathi nake Dubai kero ngauga ona aheo må iki ndangä kenda nä må hutie njogu nä tonyete karä a mbembe må gå nda wake we wambenjire nyamå nä hake ri ndå menya rä arakwä rora ndakwä one of the maundu maria manjikira hinya ni maundu maria njaragia guku ni ti maundu mene makwa nie kiumbe na iko ndithi thia ngaro kabiri twekite nawe ngatheka ngakena ndahinya ndathire kuhinya tondu ngirora ngenda ona njenda guthoma comments na ngarora andu marauga na nduranja ndi smart no thu cia muoyo wakwa mwathani uthio ukinyambararagia no thio ukindathimaga mwathani nigetha aria maiguaga uru ndarathimwo kunjira thuti no isi matire ku waiba uyu kitagwo tisa rathuti riu ni kuigo hengekire kuri komeri na ngitongeire guku gwaku ngui cimete guku gwaku itumete rura ici no andu aguko banda thimite ona pasa ucio ni mwega kende mwega thuti ahunjagi riu ndathima yona kangi nigetha ngoro yake giturike riu no anyita ndakora nä thia ngarora tåbindi ngarora å rä a tå raugä å rä a tå rarä tie kå ndå kå ngä na njä ra å raugä te å ndå ngauga niä ngarora gä bindi kä u tondå nä manjä ra nä hana ndå noiga wega tandå raugä te kaå ndå haha na ndimenye ngamenya rä u mwona ndaingä ra ha må kahoyagä tondå niä ndiramenya å yå interviewara å rä maå ndå marä a ranjä na ndå intentions ciake na ndiå intentional intentions rä u må tumia makä å rä ra wa Amerika akenyera ndä prophet nä å roragio nä gwä ka ndä å njua njoi ngauga woi nä ndanjå rä ire å guo akenyera rora gä bindi kä rä a må rekire rä u ngä thiä gå cå thä rä a gå nä ndärona hena nyamå cia å guo wä kä te å guo nyamå ci hau rä u ndirakä rora page itå ngä cå thä rä a igå rå ngä kora må ndå må raihu må no ndikana nä må njeremani oete guo kiuga atä rä moi na yarä icara ya moi nä kå gå kå tå rä ai ngĩona reke maybe ndirĩ na bundles ngĩcia nĩ bundles tarĩ rĩngĩ internet ngĩruta wifi rĩu ngĩkĩra rĩu bundles ndarora ngĩona hey mũndũ ũyũ ndaya mũthuri ngatha ndĩraima aragũithia njũgũma ndĩraiga ngĩũria ivita nĩ anini tondũ nĩ mbara tondũ thimũ nona nĩ mbara ngĩona nono page ĩno atirĩ yatirĩ ndakĩrirwo ngĩhũra kari akĩnjĩra nyamũ rĩ nĩ ta thiũ ngiuga ĩthiĩte kũ anga nĩyoetwo anga nĩ kakwa ngahũta thiũ ngĩkĩra Ngai ndagatũneane ma tũcũca hĩndĩ ĩyo thikũ icio ũronaga hana atĩa ndĩrarĩ sober ndũrarĩ normal ona ndingĩenda I would not even want to work with you with such kind of mood tondũ ũyũ ararĩ handũ horu ona mwamwe na agĩtheka andũ mauga atĩ Ngũgĩ ndaratheka na nĩ ũrĩendete gũtheka twaragia kaũndũ gũkona ndũrĩ kũu ũgĩire na ithagathago ona tũigĩre akabũri tondũ na Ngai arathime Ngai arathime cai wa tũrĩire ũcio ũrĩa akora mbeca we ndĩahũthĩra mbeca andũ Kabiru ngona rĩu tondũ ndenda gũgwĩtia na rĩu naniĩ gwagĩtua gwĩtio Kabiru nani ngoya thimũ ngaria na acirika akwa na Biru ya nginya ngũrĩa na kĩmũndũ wa Ngai Ngai nĩathurĩte kĩrimũ ngitaro wa Kabiru ngona icioka 11,000 Ngai na wara wĩtarĩ oka kũrĩha Ngai inyo waherera nĩgetha rĩu hote gwĩka atĩa hote kwĩyamũrania na ikundi ici ndegani ngakĩaria ithaa gũtirĩ mbirũ ngĩikara ithaa ĩtarĩ ndĩe ngoka ngamera andũ aya nĩ mangia mũno acirika rekeire mũrĩ acirika mbirũ nĩ nene kaba kwaragia maninyera kwaria ndĩ nake nĩarĩthia mũgũnda nĩakĩona baida nene kwanza mbona arĩire mbirũ nĩarĩire mbirũ cigana na tũkĩrĩkia tũmũhoere matondũ unaona mũgũnda nĩ ũkĩonaga baida kanene nene acirika gũtirĩ ta icunjĩ nĩ maregire nacio mĩhothi matihothaga tiga mũtumia ĩte kũndehera matumbĩ ma ngũkũ ngarigwo atĩ matumbĩ arĩire matumbĩ 12 ma njogu Ngai amũrathime ndamũrathimire rwamĩa rĩu gacirigĩ ko karabatarĩkana nĩgetha rĩ ngasi ĩgĩkĩrwo tũkĩrĩa nyũmba tondũ rĩu ndĩ ũguo ndĩ taimba njũguo ndĩ prophet arĩ ndathi kwendia matumbĩ nduka maya nĩ mũragũra matumbĩ
reke tuwe mundu ucio ndia uthira mbia ai turu ndu akimera giki ndakwira atiriri maundu mothe mekikaga kega ngugi kuria menete Ngai ni amenyaga a time like this Simon will be around onoko no aranyika ndora riu ni aira makirio no no wekugwatira kirathimo tondu riu menye riu atwitaga wambire gutucokaniria tugicoka ringi riu watwitaga itare tware mukaora rite ria mbere ngiona ni kwahuthirwo ndimu mae ma ndimu ni kwahuthirwo kimatumbe so ndo nginya by the way ndo nginya manyo madero monte manene Delmonte ici nene utikiro ndetiyo die we ndo ikaraga handu mwe ikara tugakuonera kure na idene ya kinya ria mbira utubu ria muria ni thiu utubu ria muria ndari kuo kuria ngikigucia mbeca utubu ni kurane utubu ni muthiu imeenda hivyo ndaugaga mwathani ndukiringe ciamba muthuri ndari ukimwega ciringi arutaga mbia Ngai arathima mutumia waku we forget rimwe andu ni mariganagirwo mutumia waku ni aumite na Ngai ndanakugia nie ndangire hata tigianaga by the way beti to ni juramia ni wiroragira ni ndakurathimithia ndi ta munabii kwamukire kirathimo na rita riri wona wohanda ugie mwana wa Kai thiini wa ritwa ria Jesu tondu ina twiri twiri gakurie ri arenda reke nyonagia maundu maria ndenga kwira uria nderwo ni le ruta atakajirie ni arenda ni ti maundu ndirana na guku mautuko maroka uria ndironio ndo ingirira pastor bata Euri handu ngikurathire tuhathari ndugieka hi sisa ndio ndarari huthu bwana witũ na no aroga kakwina moritu reri-ini Ngai agũtũteithia ri ndu anyita YouTube ndethiu riu ngarigwa ati muthuri uyu ni Simon Ngai amurathime mundu ndathiaga ndona ndoni rimwe ndarire ndori atiri andu ane begutuma Simon ire maita mugwanja uria akoragwo e muiru kabiru gukireho kabiru ndi mwangiona kende murithie tu amukire cigana wataimire ria nini gutarira andu maundu maria marakurathima namo nigetha riri ndugagikage account ici tu vetting tutigage reke tukurathime ukurathima waigora uria ati ndautie cigana ndenda kwira atiriri ritwa muturo witu itawarugamite ndikurugama kandi kurugama ndarigwo riu gwikwa atio ndutwika pastor ati nigukuingurira branch ya Muranga niki gakinya gukinya gwihokagirwo icunjĩ cia ta YouTube ri ni gukorwo warumangio ndaria mwathani hundura nyamu iyo hau ni hoteithio wake na kau niko kamugunda kari omuhete andu kanetikire ndingi gutonye njogu niguo ni na andu amwe ni manyandikagirwo makanjira ati ni urathi warathite ndaugite ati thiku mugwanja ndiamenyire ria ndauga ngimura ni tinie ni Ngai ati ndaugite thiku mugwanja tiguthire tacokete ni mutikangoce mutikanjuragithie ni nyene ni Ngai wikite murori wa Israeli kihoti wa Jakubu taitagwo ni toro ni woronire ni kwagiriire ni undu wa mio wana atuhe hinda ringi ona andu maigana ona maranjirie atiri urega gutuhera uguo riro wahoya kwa ngugi niki tondu inde wahoire ngina ugithioma tini ni uria roho andwaraga ningi twari na igutha meya atiriri handu mundu rakanya buri handu we haria mundu onagira oboco hacoke ni hakundera ri no nginya hoya no ritu ekumugia niguo kanitha wake sai wajiro ingirwo kanitha ra wana bothi ino ni tuonire accident I know hidio process ni ya kurestore YouTube I didn't know amenyire twekire uguo ri muthenya ria YouTube ya utigarite njiraga maundu mothe nigetha ngarugamagia maundu ugatuhoera ithuĩ twina kaharire tumite na Murang'a twathie keno ngari ino nene kaderia nini ino eri rona haria ithu tuthiite na kiria ri o hindu twakinya koda-ini ri ngari ingi igiukeregeire mwena witu no ari driver ni nie bareka gutware ngari ona tigo uguo tie na thina mundu cio yoka mwena witu utarakiri nomo ata robot ngari ri igiuka mwena witu yatigiri oro hanini tu ngithi kumieherera uguo
ngiringe higare maguru makwa mothe ma ngari makiambuka na ma mwena omwe makia bare rari nene muno gwicira kuria gwa Tondire ngai tu ni agutuma tucoke tutigetigira ngoma mwathani ndugatuneane moko-ini ma thu citu ndugatuneane mwathani ke ngwire kwi maundu mangi spiritual na ni ngoda gukwira tondu ri okire mutungatiri let me tell you today ndirore andu ngiri ciothe matwiroreire ni twahutirie territory kuria gwa Tondire. I won't lie to you kwi maundu tatindangikura spiritual ni twamorire kiongona kuu wakira muru wa nyina wakira weta gwate mwanake ucio wa Mwangi wakira Mwangi wacoka wakira Toni na ku ni kuri kigongona kiaragia matikaumira na matigeteithia tiri ucio wina igongona wanyita riu ri umenye guoka mundu haha weka maundu you know it was just within a one maundu maigitwo matigekika we woka wa momra kiongona giki no gina gi fight back na nikio twendaga covering no wanyita we waingira handu wa mora kiongona gitwite kiaritie wacenjia environment iyo ucoke wiinukire gwaku Muranga no gina gi fight back tondu ima kuri ndiokire ngithecwo ni cuma hanani nani ndirathuaga ngithecwo ha ni cuma riu ndoria mwathani thakame indo githakame ya mundu angaire gaitika thita nyamu ino thakame raitiko utacuru igaitiko ndoria raini tongira munabi ngeragia na ngai akinjira ni kuria na wamenya we umenye kundu kuria twari ri uririkane riri Olivia komire thibitari twekuo I know ndirakirikana tu ndambire kurwara ngiamba ngirwara Olivia kirwara ndikikaraga Blessing akirwara mami akirwara turarigirira njira Blessing Saitani atwaragia rukuku no ni muhote thiini wa ritwa ria Jesu kuria Johana mandiko moigaga he's a thief andu aya monaga atiriri niwe kawira andu aya atiriri mawira macio monaga tugithie kuruta maguthie guteithia andu amwe ni mandikirwo ni ngoma mutigakira haha ndumere twigwa Toni kwina mundu rathiuruka nyumba kuu gwa Toni imagine tugithie kuhingura nyumba korokire mundu 5 murogi mutumia arathia kiaragia gitaga indo araitanga kuu you know we tikuhuthu guo andu mona tikuhuthu ti wira wa ithakoni by the way reke ngwire ngugi wa Karanja my covenant brother some of these homes we go tama turavata tukabanga kuhoya anga tugeka fasting we tondu rathi waingira there is what we call territorial demons wathi merito matigakinya haha weta prophet yoke ahuje maybe message celebration it is not even a celebration tondu twathie twakira territory ya masaitani mage magongona some of these homes tukemakira they are evil altars turaciaragia turacikanjiria andu acio na menye nicio ciracokirwo na mama Blessing yarwara ri cio cirarikiriirie guka channel ragi ngaura kuria guteithia ngoma nerokite na hinya menyete inyue na inyue ni mwangira hari itakirago ndene ndirambiriirie kuria kuworerwo kanitha ora cire ndu muhuthu ucio Satani tunakuchekelea hakuna mahali unaweza tupeleka ni usoke uguithie channel usoke gwa Karanja ningi utware accident ire nawe it was not easy andu mona tugithaka ni maundu mangi tugeragira ni maritu ngogwa Karanja tondu ni ngoretwo ngirwa spiritual battles ni wega ndariria haha ri it is good to remain in prayers ndiraga sema muthenya ungi spiritual battles njirega kurwa the other day ngamenya ucio ni Satan urageria go attack my spiritual waikirio spiritual women ni on at women we tu oraikirio we ni ndira gukwira ni wega gutariria ntumere atiriri Satan angenda ungihoya muno no rikire thiini wa mahoya ri na Satan nenda kuhita kiroto giaku ri mundu igua ni uraitwo ni manyoka ona ndumenya niki kiragwita no gitienda uge Jesu Kristo tondu ni destiny yaku Satan irenda kuiya riu nuraitagwo of course I say the blood of Jesus sigathie riu magwita na imukuhire ni ugitigara thayo gederi ira Blessing tutiukire tuhoe but God is so faithful ndimo twathire kwao kwa Muthoni na ndinda kurenda wandirikania kuria twathire kwa Muthoni ndaima kuu ri no wahunjire ni ndahunjirie ndoima hau ri uria mundu igua ukikomete ugu ngonaga ati nyamu iria irenda kunditimura ni nyamu njongi muno something like kindu ndanona na maitho guku ile physical no ngonaga ati ijohetie handu guo riu nani ngonaga ati riri maguru makwa matienda hinya ndauga ati ndatua kura ngura ati no ngona ni rahuhia muno ni rahuhia mwaki ngiuria ngimehotithia ngiambia kumifight nyamu nene muno niguo ndacokire ngitungatwo ni Ngai kuria turari
gwä kå rå twakira territory rä u ngä ra mwathani agatå hithaga na ndakohoire må no ngä ra mwathani tondå tå rakä ona ngå na å kamahithaga tondå kå ngä tå rathiä kå ndå kå ritå må no no nginya tå teithie må tå hoyagä re maå ndå maya muonaga tå gä ka me challenging na twamoya mbeca tå heage ye korwo wä nacio kabatia gå cinyua ciothe sometimes rä wona nä atä rä rä ministry muonaga tå kä ruta nä nene må no but Ngai nä atå teithagia tondå å yå nä wä ra wake but no tå maciuä atä rä rä gå tä hä ndä tå kahotwo ithuä tå tikahotwo tondå rä ratwä nake nä mũhotani this is a ministry neno nä assignment hetwo nä Ngai and na korwo ti Ngai rä nä ngä rä gå thira hä ndä arutwo nä makorirwo makä hunjia na makä nyitwo nä getha moragwo thoma divai nä rathikate andå arä a maigaga atä rä ndä ngå thoma thoma oh haleluya na kanitha må ndå akayana hinya agä ra atä rä rä kiugo kä Ngai kä iga atä rä rä må ndå wothe wä tä kä tie atä må ndå wä kä te atä a må ndå etä kä tie etä kä tie å Ngai anga hagotwo må ndå na ngarä nyåkwa na ngarä mwere wa nyåkwa na ngarä må irä wa ikä tie na ngarä må kagwo erwo kä må ndå arä hokete Ngai atä kä å rä hokete Ngai ndoiga kä Ngai ikå rå kia kiugo kä a Ngai ndagaconorithio ndageka atä a ndagaconorithio ndoiga kä ndagaconorithio ndinauga ndagaconorithio kũrĩ na mĩtaro mĩingĩ ya andũ na ya Saitani no ũrĩa gũtũtwara wega na ũrĩa wa gũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai acio nĩ mahunjagia wega ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa makorwo marĩ aingĩ nĩ agendi na andũ aya roho nĩo mahunjagia hena kanitha wa agendi mekagĩra nguo ndaihu maigaga atĩrĩrĩ atĩ maruga maitũ ti ma mũtugo tũtongoragio nĩ Ngai mũtwaria na nĩ kwaragio nĩ and they are serious people na nĩ kwaragio nĩ Ngai ona mũhimbĩro wao rĩ tondå kä rona arata nahunjia makanitha macio rĩ nĩ ũrona we wĩ wa mwanya nao na mĩkĩre yao ya maũndũ ũkona rĩngĩ ũkire ũguo na nguo iria ũkĩra cio tondũ kũu tarĩu gĩthomo kiuga athuri no nginya mekĩre tai na thuti igoti weri iraihu rita rĩrĩ rĩrahumbĩrwo hakĩro o nuthu yakĩo nĩgetha ndũgagĩthiĩ rĩngĩ ũmaramari na atumia nona nĩ magĩkĩraga wega ona ciana icio nini ũgakĩona nĩ mahumbĩra matũ ndagakĩigue maũhoro ma gũkũ mũgũro wa riũa and we respect that tũtirĩ mbara na ũguo ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa kanda kuhingĩca rĩu ndagĩtuĩkire ndamathia ndahĩngĩcire rĩu tũkwĩra andũ aya atĩrĩrĩ mbere atĩ kĩrĩa gĩtũmaga njeci cia Kenya cituĩke njeci rĩ na cikorwo ciĩ more powerful than iria ingĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline nĩkĩo ciĩtagwo their discipline forces yes korahũrio nĩ thigari ũraria cia njeci tũraiga mũthenya ũngĩ Ruto must go nĩguo tũroigaga nĩ kũrerwo ũguo rĩu nĩ ndaigua andũ makiuga ona andũ ndĩraigua kĩrau tondũ rĩrĩ ti kũhoro ti kwega Ruto rĩanga rĩake njariririe andũ reke ngwĩre kĩgongona rĩkĩ ti gĩa gũthakwo nakĩo ngũgĩ tondũ maũndũ marĩa maugagĩrwo kĩgongona-inĩ Ngai nĩ atĩte kĩgongona mũno na rĩu anene na wahunjia rĩu nao nĩ makĩrĩire kanyama makĩrĩire kabaca nĩ mwarĩire reke tũmwanĩrĩre nĩ mbarĩire kabaca nĩ ũkĩte gwaku wa vita no agĩkinye tothomeire gĩtara igũrũ kana thomere nduĩke ũngĩigua Ruto rĩa aroka gwaku ũngĩka atĩa thiamba njethe gathuti ka goro kũrĩ gaka njoke ngorwo ndĩ very much composed ona ndingĩenda kũhũrwo ndara mahĩndĩ ĩyo ndikamũnegenere athiĩ no kuoya raithi no ario tondũ nĩgetha akĩmenyera nĩ ngĩaragia na Ngai station number 1 Iva raita Jehova sema hia endwe roho no arie ne ndigirwo mũrĩngo ũmwe wa ici agĩthiaga nacio Ngai nĩ akamagania ngũgi Ngai no aringe kĩama Ngai no agũtũmanĩre never ever underestimate God wone Ngai tatangĩka roho no arie uge atĩrĩrĩ nengerwo eretwo L570 Lexus thiĩ ingĩkĩmĩkĩra maguta na tondũ na mwathi ndũgĩkinyĩte ku no ikĩndagĩra praro ndingĩkĩra moko atĩrĩrĩ you know let's become serious with God and tũkuona results he ũndũ ũnjĩraga atĩrĩrĩ
atire ngugi nigetha tuthie the next step ndokire huku na ndoka ngiraga Simon ngukwirwo ha mbere he mundu ekuhete lift amura ati hau ne amutungati we cia ndaigua wega atia ngera thitha hau ne amutungatiri ni atiaga anabii muno Simon riu ndaigua eko nani gatai ni nguhingite ha tondu ngwenda guthio hingite riu ne gatai kau reke gakomera ni undu wa kugocithia ritwa ria Ngai tuka tukiugaga na ndamura ati hindi mwe ngugi ni ahingire ajura gikuhinga naki ndoka gwake page na njira atiri prophet riu ndamura ona wanjira ko maitu ndunjira ringi twira ifu wanjira tukiria nguku prophet Peter just be genuine ngarigwa atiriri ngome no ni kunarona na tanjia kana ni andu ngiforetia page yake ngemura you kept on repeating nekituka I was triggered, I was irritated mwanake uigaga niki kiratuma utire kinjira horo wa genuine ni ndathia kuga mwatha ndamukani ndathira gacoya kunjira ugu mukanie baba the best part of it ndokaga ndinuka utanjirite ugu ivindio twikite igociothe ona ti kugo ona nginya ona hinde bishop kia mokaga haha ni ngura niguo ndamwiraga just be ino page etagwo just be genuine korwo wi mundu mwega ni no aniritetaga muno twariga ati niki urona na ndukigwo kiratha riu it kept on ngirona ndo nwacokera muno na something na nwega mwera uri unyite ni ndamwiraga be genuine be genuine be genuine if something is repeated on my case I take it serious you know so I said let me just you know let me just get to know what is behind muthongo de ariuka ndejaragia na thongo ri nendeke muthongo na thiini kiaragia ukuinyiriria so ngikiwa atiriri kindu giacokerwo ni ngugi I want to know what is this gira mwathani ngwenda umenyithie ni taranjira so ngitauko what is to be genuine ndige kesho na drama and all that tia kuhenia tu when I applied that just to be genuine ndigiwa ngugiririire gwako ndigiwa ndiririire page ino just to be genuine just ona ndingi makona magwa twendete prophet Peter because his really is genuine riu ngira Ngai ni ngwenda kurira genuineness ucio okorwo ni giciko gite giciko okorwo ni undu don't dodge don't piga kona riu ni ndirire matunda macio na riu guturaria nawe uguo turaria nawe ira ni turacuragia ndire cia kanitha Bilisa na njikarite hau ri mundu umwe a very close friend of anende mure guku akoretwo akini support na no wa Kenya etagwo Mr. Itongo ni ngirite hau ndari gote kuruta kuma Fatima mera tondu kanitha nurarire mafati jakete kegora kinene muno arukararũgamia ngari nene ena mirenge no minene ngari cikorwo na hips ici ndende yarwe takathere yakwa ndetigetie kana mundu ikarite thi ero ekwenda andu akuĩ nigetha rĩrĩ no tũrĩkinya hau ona yagio ko Ngai ndegũkwenda na ndĩ manjinaga atĩ Ngai akwepũra ndũ ũrĩa imbagĩrĩra atĩ rĩu ngona ũrĩa imbũkuĩ ndongera Ngai ndiakũretwo ndũ wa tha ciake no kwenda Mercedes ici ndaihu na wakĩonda kabini ya wĩra ya site so he came okare akĩnjĩra atĩrĩ niĩ ndĩmwendete mũno mwĩna ngũĩ na ndakuona life doka ihenya around bypass aranjira atĩrĩ mabati ma mothe nĩ ngwĩkĩra ma mĩena mothe nĩ ngwĩkĩra mothe na njĩra ndĩrenda gũthiĩ kũgũrĩra ngũgĩ nyama mũthenya ũmwe ndĩagũra rĩu rĩ nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ngũgũtwara kũu anjĩra ndĩna kabaca gake no nginya ũndware reke ndĩmũrehe rĩ tondũ nĩtũyaine rĩ we mũtimenyanĩte ũguo to nginya ũndware no ũnjĩrĩre thiĩ rĩu rĩ ngũgĩwĩnyihia ũrathimwo nĩ Ngai ndagũtuĩka mwega na nĩ mũndũ mũritũ we ũcio atua kũrehera kĩrĩa kũrehera rĩ wandigwĩca rĩu eka gĩbindi wiki ĩyo njĩra atĩ ndĩkambĩrwo ndagĩra gĩbindi ndangĩra kĩngorire rĩu hĩndĩ ndĩrarĩ ihinda-inĩ iritũ nĩarakwĩrorera rĩ koherethwo kĩgũrũ na inda rĩa okoherethwo nĩguo wanyita ngũgĩ witũ so aroka rekera mabati macio ira ndatigire ndirica igĩcurio mũndũ ũrathirĩte niĩ honoke gũkũ ndikũhĩta mũno Simon ku nĩgetha nĩgetha rĩrĩ twĩna Simon nĩekwaragia na ambassador wa USA ndũĩ nake Ngai wa mũrathime mũigire haha gĩtĩ kamau ndĩmuonie mũiyũko na thutire nacio mũthuri ũcio nĩ mũrathime tondũ rĩu rĩ maũndũ marĩa tũkoragwo namo rĩ oke haha gatagatĩ ndũĩ nĩ mũkuĩta mũngĩrigania mũtingĩrũa rĩu nanyita na nĩ mũthuri mũrathime we tondũ rĩu ona rĩu tũngĩthiĩ handũ nawe kaĩ we ndũngĩheo gĩtĩo karĩa na thutha nĩ wega ũgekĩra gathuti nĩgetha ũgakĩonagia andũ yaku na ndũgĩikarĩte ũru mũtikĩnjethere gathuti kamwe narĩ rĩu rĩ ambe ũnyihie we ũũ nĩerĩga kũngũrĩra thuti gwakwa nyũmba
Riu urenda kumanisha atia ni ndirakugurira kindu ndienda gukigweta uguo wenda gutuika mwega winyihie wathike guku wakiambia gukiambararia ni matare marageithania ri ni nguiganira ni njiganire ngugi tondu wakiuga unjororithie ri nie ri nie ka wakiona ta ndi tondu wetu turitira ndi ndakuhe kindu ri ni nguiganira kuri aria makigathagiririo Ngai no ari nginyia hau we ndi rwandi kwaria mundu kweheraga story ukaria mundu akamenyita uria utekwendete kuga acoka akahinga murango wa mu explain re tareke ngwire taru Bishop Harrison is our father in the Lord tutingigwa ti father ito ndiri akinya ku his grace ndi ona guku kwa mafatafatiko ora ndige kinyete wa gutengererwo no ndira Ngai ndakareke ngathi mbere iza ndatengererwo ni undu wa gite watia kuona rume na cia mbura kiugo mena macio magigutengerera it is such a nice thing na ukorwo na Ngai ordination akiuga atiri rikandi karangu kandi we nwerire karangu ati ngoma kiatia aigire we karangu ulindwe na shaitani umefanya kazi bure lakini wewe ulindwe na shaitani but I think it was so much loaded it was slippery of the tongue nero reme guteretha ni mundu ona gukira andu macungaga ngugi agacunga mahoe-ini akuga riu tondu ni acungire na mundu ucio ringi mwa munogu ako ndanaigua mundu akiogwo na acidi kariko nimera mundu akawaikarite thi kana you know when you are not okay kaigua kiwate kai ndakurathima Jehova Ngai murithi wa Isaka ndakurathima mwathani ni unjikite maundu mega Ngai urotura tena tene kaigua kai ndara shaitani mwathani shaitani uture tena na tene shaitani ndakurathima shaitani tondu etoro azoka sindwe shaitani ndwendo guturorokua ngomeno okira riu memory ni igua ai uguo ndaigati guti mutangi slide rurimi we are human atakiri Ngai but sometimes don't take advantage ya riri kuhuraga andu ni tondu wa kaundu guti mundu tari mistakes ya we are all full of mistakes ona yo githi kuga kaundu wigue no ora njira tari we mundu anjiria atiriri wa US na ndoni ucio ti mundu mwega ona aria akinjira ati ndukanie gwikwaragi oro wa thurari gibindi kiu no gikorwo ikiga no ti ikwaragi oro wa thurari o hindi na hindi riu ngamwira atiri to tukiri ona cio ri tukwaria ona yo ri onayo nduiganire winyihie urathimo ni Ngai to tukiambire twambe tutiga guciikira nigetha turiganirwo ni cio ta imagine ni njukite gwitai na thurari ngugi wa karanja kugikorwo magegania mana imagine kwa andu matiko mena nguo riu no wora njira riu akiruga iga atiriri kungi uguthiete we tondu we nduriga ati uki utai na thurwari riu imagine andu tuko tutari na nguo kai ndake nguku mbembe ana bagatwira andu aya batwiragira atiriri hindi mugutwirorera ri ithu tukorwo ti andu perfect igana kwa igana ungienda kuona mauru maingi no mone ungienda no ngifocus na maundu maria mega no menye turi andu we make mistake like you ni tugwaga tawe ni tugeragira ruo tawe rimwe ni twaragia uru o tawe exactly tuhoyagire Ngai no tha cia Ngai taru ndi mutwaragio kibindi kia cia nigetha tuke mundu maundu make ngwiciria riu ngwiciria migunda riu we wa Barista naguo ni ukukurwo no riu ri ana gaka ri gaka tiga ukionania ni wa Kenya riu gaka ni kwa Barista gaka ni hino ni thirikari ruguro na parliament brew eno kiaria gunene gwitanira gukio ndathi mucemanio ona ndungimiona na ndigikira teno ndukinyeta ngugi wenyihie thie na mbere na kwenyihia wenyihie jatheke watheke urathimo ni Ngai ngugi wa karata riu turagia kibindi gece nigetha tuke hau mundu makiandika hau ni mwokirera aciari muno out of comment hakui 600 ngimenya ino ni ndurika wewe we gitoi yani gutiri wega wonaga we gitoi kiu ni gitoi ndungiaria taru ithu tutirariri horo wacio tutiramateithia we help them taru akina nyumba ni tukumihingura ni wenda na kandu wake mweri wake mweri 3 wakire maitu nyumba utamwendete kandi kuri ikaraga no ko ni thuraingaria asa ndikaraga ndiku tigukiuria ndira na iki abura ndi Murang'a no kuria ndiuma na uru nawe turagicokia nawe tari bunjo nwanyita ona saimo kana mundu uri aciarira me muoyo ri gikeno kia mundu even airitu ra meko kana ara maigite kana gwita kwa karanja ona kama uto uratuya video nani gikeno kiri gikorwo nakio kinene ati guikara mucie wakwa ni kuona my mother when she's okay umugurire ngombe iria umuige wega nigetha nathi na aratari akauga kana gakwa
tutirauga gwate tundu wako tutiaragia horo wacio ndi kumathura ni mistake tuko tukigeria kwere ni guthondeka na sometimes no nakaginya kwina ndongi maroka kwa agree na ithuĩ hau maundu maria magĩrĩire yeah sometimes 90% of 99% makauga woi na ariko githindi kimwe agicokera maita 10,000 tondu ni maundu maria ithu twari by the way we are guided by the Holy Spirit we don't speak ourselves but we speak on behalf of Holy Spirit because we are led by the Spirit taru ciugo icio wari ni Holy Spirit tondu wendo ngĩhota kwaria gĩthũngũ ta kĩu to twathomete na cukuru ĩmwe Saiba tugeithie horo waku wako nĩ mwega mũno ndakena mũno na njamba ĩno smart mũno smart mũno you two are very smart rĩu kuma haha ũngĩthiũthiũte ũguo rĩ na rimwe atige mũndũ gwake kwĩna gathuti andũ a Ngai mũthenya ũmwe nĩ ndĩũkahara thuti njorĩ ũrĩa ndĩkorwo haha I would wait to see you niĩ ona nĩ ndongagĩra iria ndaroraga page ya Ngugi nĩ iria arũgamĩrĩria tene mekĩraga thuti makĩrũgamĩrĩra ũhiki na hau noho wagĩkinyĩtie mahinya thengi ndonete rĩ nĩgetha ngũrege nĩgetha ũkĩgeithania ĩna ngina ngatha ngari haha nĩ ngũnji ũguo no wega tondũ ũhoti wake wagĩkinyĩte o hau no niĩ kũrĩ ũndũ ũmwe itageithĩtie mwĩroreri nĩ ndĩrahoya mũno arata arĩa mandigicĩirie Ngai amatongio na ndũngĩtongio utakurathimana tau kama uyu kuri handu twari nake ira ndiamwe kama uni ndakurathima ni ikume thutha uguo gohoro wa thuti ni kuiguithika ndaiguithikire ona ndiendekira teo na ria kamekira ni ndikwenda andu makamenya ni ndagurire ngamekira mweri 3 ona ndu wekira teo ndurathimaga hunjia ndu ni na ndithie toraga uria kurathima hinya Ngai akwambararie wenyihie Ngai akwambararie kandu na mwito wa hunjia ndaigua no kama unaya wenyihie Ngai akwambararie profeti wenda gutuika mwega alafu rĩ arĩkĩtie njamba ĩno nĩ gũkũ mũno yanjĩra atĩrĩrĩ tũgĩũka yanjĩra atĩrĩrĩ nona ũguo ndĩ smart nawe wĩ smart tuingira kwa Ngugi kiugo kia mbere ona hata tugeithĩtie nĩ mwagĩkĩra thuti mwĩke atĩa mũke bundice nĩ mwagĩkĩra thuti mũke mundice na maũndũ maingĩ agũka akĩnjĩraga twacira cira ũguo tondũ ngũmenyaga ndĩna mũcemanio mũkiuga mũrĩkie show nĩ ngũkorwo ndeka atĩ exactly ajira ũndũ ũngĩ nĩ wamwĩraga prophet always be genuine niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we okorwo maũndũ marĩa woyaga ma Ngugi igana kwa igana merĩ woyaga tarĩ itherũ rĩ gũtirĩ mwario wa Ngugi umaga kanua prophetic ogathi ũguo tu ona niĩ njĩraga ũguo ngarigwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ndutire taitũ mũgũnda nĩ ndĩhĩte ngarĩ hakaci ndirĩ na kĩndũ no anja Simon always be genuine ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩ aranjĩra ũguo no rĩu nĩ ndĩkĩte tuĩka mũndũ ona nĩguo ngwĩra mami kĩrĩa ũkongamwĩra atĩrĩrĩ ngera mami nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte nginya hau nginyĩte tondũ akĩrĩ gwakwa rĩ nĩ gũtuĩka mũndũ kwĩhokeka tondũ to gũkũ tuikaraga ona twagĩthi matu-inĩ tũheo muoyo there is an account ni hena account wenda gũtuĩka mwega korwo wĩ mũndũ genuine tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kagetha so ũndũ ũcio ngĩthiĩ ngĩwĩyũkagia ngĩĩtaga kamũcemanio always be genuine always be genuine kaũndũ kau ka genuine ũcio niĩ nĩko kanduĩte ũndĩ nĩko kanginyithĩtie haha njĩkĩte no akorwo atĩrĩrĩ werĩ arahũthĩrwo atũkinyĩrie nĩgetha na ithuĩ tweherere arĩa angĩ twarathimwo na mekete mambatĩre na nĩ wega wĩre atĩrĩrĩ nĩ wega wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ tondũ nĩ manjũragia mũgĩkora mũndũ ũroka haha na ndaroka mũmenye nĩ aremirwo kũiguithania na ũnjeni tigai kũndindĩkaga ndĩmũgĩre no haha hena reason kĩrĩa kĩragiria ndĩmwĩte there is a gap hena gap wĩho he ũndũ gũkũ gũka andũ genuine wagaga gũtuĩka genuine ngĩĩtaga kamũcemanio ngĩhuria atĩrĩrĩ niĩ nĩtuokĩte tene ona ndagũkorire nĩ ndirikanaga no kũrĩ andũ aingĩ tũreketie ka period gaka ndageria kũmũria ndũnyitithanie ng'ania na ng'ania kanja we tiga nona ngakiuga channel ti yakwa nge so uhoro wĩgiĩ gũkorwo ndĩ genuine niĩ nĩ wĩkĩte kũrũgamĩtie na nĩkĩo njĩtaga ngoka hiũkĩtie ũguo tau ndaguthũka Nyĩrĩ hena mũcemanio ndetwo kũrĩa gwitũ nĩ kwa macani nĩ kwĩna ithurano cia madirector na mũndũ wĩna kaũgĩ rĩmwe nĩ etagwo na niĩ ngera Ngai nĩ thengio tondũ ona gũtĩo warĩria andũ mararũgama director no kaũndũ kekate koguo rĩrĩa ngũmũrekia haha mũgwĩtĩkĩria tu hiũke Nyĩrĩ twarangio ũguo uhoro wĩgiĩ kĩ tige twa update horo wĩgiĩ Barista Gardens nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie wana itamũ update
uri ungianjuria karugano kau ri ka unjenu ni gekite ga guthomithia ate uguo prophet ndu mundu rimwe ni athikagiriria ni undu wa mbere ira twari na ngugeira na ni ekegeithie mwiroreri ni getha njuke concludete nguthuke mwiroreri wa TV ya Ngugi wa Karanja uri ni atwikire host haria hothe uri ndu no murathi mundutite guoya wenyihie watheke wenyihie just be genuine uri haria hothe uri uria mwendaga njarie ndikari hangititwo na mwito tofauti haha njititwo na mwito tofauti tareke ngwire ngurenge to no ukwaria ona ngire ni haha kaini ndonira akurathime na ngari nene cokia ngatho na undehere mbaca ngatho riu ri waithete tika guthaka uguo tondu twina gucokia ngatho na guku kambirwa mali muthenya wa mande twina ngatho wengi ndaikwira tutigithii gongona mwathani niwe unyoneire itena ria kundirikana ndu ndari na mbaca igiri tuge tutigithii project ingi tutacokeirie ngai ngatho ndia kuri watu kuga ugate itena ndakiuga itena mundu wa ngai aca no meciria mothe mathuku mwathani ukameheria thiini wa shindwe pepo riswa no nginya ugucie sometimes umenye ciugo imwe ri ndire wa muranga Ngugi ungia gucigucia ni rusaga mini tuli tatatara na ihenya twaragia na ihenya njwanyire riu ni ndikire wa muranga itena itena season ti iti haya dina mbere roro na reko ukaro u riu ri ona ndariganirwo thii na mbere sai ngero kaicio ri cia beario ithie commercial etagwo te wa thiongo etagwo pesa Ngugi ngero kwa idoro Ngugi wa thiongo ri ndakirugire mbere ndora raithi aiga horo wa Thanksgiving niguo ngwenda gukwira njamba ino ni twaranagiriria muno kaira twari mucemanio nake yes na rimwe njita uguo ri ni njuga reke hiuke neguo twari na andu marumite US metaga one family ni magurite mugunda kuria Riverine mari andu 28 ni turamahete karanji na muthuri uyu ndandekagia ira na arakuhurira akuria kana ni ukuoneka urauga ni ndihingite ni ndiraria haya twarikia hau ri twakiona handu hatuthie twambiririe igongona ringi tutacoketie ngatho ri nyumba ino na ni yageire na kabloko ga kuhingurwo Thursday ni undu wa metabol ke tutangigeka igongona Monday oko gakorwo afirabu na aria ngitweta ria gucokeria ngai ngatho exactly nona riu rikorwo riu ni igongona ni tukahe andu miringiti na tuhe andu mitu ora tuka maria mangi ma gucokia ngatho no nona rieko back to back tondu ni anjirie kaundu kanganjira ni mutarite mbaca ya hunje kana ni mitu turahe no tugubanga ni akoretwo akigerera spiritual battles na ni acirewa so ni riu ri ndirakitigerera uhoro uriku ucio ni hae kunjira gwitu ni anjiraga tu maundu twake twega muno na tutiganaga nake tene muno ona rimwe ngageragia kumwe ndugithamire Nairobi njamba thaa 6 thaa 5 no urithie so ni njamba ni mutumia agire mwega muno onyina mutumia ucio hari ari ona nyite muhoyagira beti we beti urathimwo muno ni ukona ngai beti kama kana kuhotha hothire muthuri wa na guikarira mundu uyu guikarira kaburu wakati ya Nairobi o muthenya beteri Ngugi no tureka tare joke turabi eko agire mutumia thumburio ungiigana emwe you see angihuthira umwire ni akurio we ukago thaa 3 nuaga njohi tunywa njohi gutire sho ikagwo thaa icio no ngiongera ndaura umaraya ta githukie muci wake no tuko ndendie barista we witu no reke ngwire ndarika ngo ndagukwira aha ri ni ngiuka ndari mundu riri somehow naive about camera riu ndingimetio na ngikora andu ngiri 10 ndingikoro no uyu ni ari muraika wa gwithathaura ukeiturura no na uma endie migunda wambire kuhunjia ukaha ukaihuririrwo igwo kwaria no kaigua tu kwariria tondu bado ni urikitio kumenya atiriri warageria andu othe othe ndu gukugira atiriri uhoro wigie ka TV no kurare ndingiuka kuri undu murathomire ri YouTube channel ro ni undu wa mbere ndirugire ndigaga kwaria na mundu o wothe exactly ni ndiri heshimiaga o mundu o wothe na keriri niki kiratumire menye uguo ati kuri andu angi ngai akoragwo eigite haria kando magakunyitirira hindi ya thina no we tondu kogwo moiri uthiago mahitukanitio no ni ndirageithagio ni andu ingi muno makanjira pole ngarigo maranjira pole niki acha nitonie kuria mwendagiria mugunda nikora hakirwo iko andu ucio ndimahitukana na matharau yogubati so ni kaundu o kaundu
koru kana kega kaha penire nigako na lesson ego riu ugu ni ndiathire ngimenyaga na ndire hinyihagiria andu acio muno nego na tunyitireire muno na gutumereria keri jambe no ri nduyo na no hoi iwe ni muhoi ithukia riu ritiari ihuthure ke ngwira ake Ngai amuririkana ihinda riri kumeka maundu mega amen haya tucoke migunda-ini prophet yes kuri kaundu kamwe wageire kumenya thiini wa uguri wa migunda tugithie barista hindi ciothe ungikenda gutwara ka process ga kugura migunda ndu ukiambiririe kugura kanitha na ni uri konu undu wa aya ni waga guthikiriria ana guthomithia ra guthomithia ni gane gukonwo ndikuke makenda kiuga ni no rwithinjwo ndwe na munathi ona ndi muno na ni njuyo njira ya Ngai anjaragiria uguo yes ndira guguthomithia tondu riri nie uyu ni ndumagirwo message ga mforward hari kiama kinyitithanitie kingi uguo ndira kumatwara ka process ga simple ukienda kugura mugunda wija bururi wi Kenya mugunda uri uragura tuma representative waku wethi wiyonera murugamiriri ndukagure kindu tondu turakigathiriria haha ambe tumane site wona ku nigetho menye ni ki uragura umenye ni ki uragura exact na niko uthio wone wathi ku mugunda-ini ucio ri mugunda wothe wendagio ni wikiragwo beacons iria tutinanga angiko werwo ni 50 by 100 ndogeirio kwiro mugunda wothe niguo urenderio ni 50 by 100 koguo ni ageire gukona beacon imwe haria na haria beacon inya uthio hakikisha ciina ki na ningumwira nikigeto muthi shokle collection count no ni mugunda ucio umana andu acio magutwara site visit the office yao tondu gutire kambuni ya mugunda wageire gukweta na office mere atiriri ndacagura ka plot gaka ka 50 by 100 nengera title yako urutirwo title okuonio irio tangithie nayo ri niyo title original we demand yo title original woni ucoke mere hey copy riu no ende athomithia na uri gungi gutithika uthii wike copy yo search okorwo nita mugunda uturendio wa barista ri search ya guthii gwikira Machakos tondu mugunda ucio wi county ya Machakos registrar kwa guku Machakos uthii wike mugunda ucio ni gukuonia wari wa Kamau akienderia Terrain Africa nona ni uguthii na mbere gwika uguo wari kia ri search yo mwari yageire gukora okorwo ni mwega registrar ni amikanjaga akoti njega okorwo ni njega ri akandika absolutely na kamisaini kuga mugunda ucio ni mwega coka gwi kambuni yo okorwo marakwendagiria 350 toguo turendia kuria barista ri wangikorwo ni muraritie na muku negotiate ri riu no wikare thi mwambirie ku negotiate one on one mwetekaniria bei iria mwetekaniria ri we engage wakiri waku ti wakiri wa kambuni ni uragurira thie kwa wakiri waku ucio na wakiri matikogona matirihagia mbeca nyingi 5,000 2,000 kuringana na uria mwekate umwire ati ni ndiragura kambuni na kambuni ya Terrain Africa mugunda na ni twandikanira agreement nayo ino wakiria gutwara agreement yo twakwandikira through uri rakiuga ati we unge default kwa kugura mugunda ni ugatinio 20% ni ugatinio 10% iria mo agree tondu ndingi ni magiriria gukumenya ati ria twandikanira agreement nawe igi uguri we u default ndwagiriire gucokerio mbeca ciaku ciothe tondu ni ndae ngejire wakiri wakwa ngari ni yakuire ngigutwara matu ugu hena other icio nicio cikagate cikabagira haha ici 20% kana 10% no ariki ugu wakiri ni gutwara coka haria riu gwe kambuni ya Saimo mwire riu nie mugunda wakiri wakwa ni njira ni mwega ni ngwenda kuriha ndukambe kuriha mbeca ciothe hamwe iria 350 ikira 10% wekira 10% ri riu ndigo guthomithia ndia guthomithia uria wageire kugura mugunda wekira 10% ni wekira within a duration yegere thie weke search mugunda uria ringi ikira kigena kingi kia mbeca no ndurekirira Saimo urekira through bank transfer kana M-Pesa pay bill transfer iyo nao ni koragwo ijire ngejega ya kuonania atiriri ati no harihire kambuni na mugunda ati no mugikorwo ni muguthiania na igoti ni ukaruta ki document supporting document cia kuga no amikire payment yoguo haya warikia kuriha mugunda ucio ri bothe ri thie negero title yaku na wikirwo transfer ha ni Saimo agusainire consent ya transfer ya na agusainire kindu kingi twitaga atiriri ati title no ri twakunengera ri riu guthoma ritwa Peter wanyita wani nena wiki igire thiwike search ingi uguo niguo wagirire kugura mugunda othe hatiri ndungi shortcut yo keke na nikionaga ithuĩ tuko insist tau muthenya okongogire kunjitiria ningomera ukai site tumai andu anyu tondu kiri ukona na maitho maku we ungiona na maitho ona uri ungi ugoka we America oka ona nokio
riu ratha ni gukorwo ni ndihoketwo ni gakurubu kandu ati ni nithiaga ngamonera ri angikorwo ina mundu wihokete guku Kenya mutumia goka akauna riu barista mukinyite ko project riu twina project no twambire gukwama hanini ni ndu wa mitambo kuhakwo ni twambire kumikwama ona ithuĩ tugakorwo turugamite by the way barista no reke tuge ka period karia twatigania nawe ri tutiendetie tondu no akena turarugamaga na ithuĩ tukamba kurugamia maundu maitu barista ri okuo na barista ri wega wa barista ri hakuĩ muno na bara 800 meters kuma bara haria twimatu town na tondu tuthiete nawe na tugathie no yungire reke njire uri utathiete barista mugunda barista ri tutinetie 50 by 100 iyo niyo an acre niyo tutinangetie ku mugunda tugacoka tukauga atiri mugunda wa barista wothe ri tuirigite na electric fence tugacoka tukamekirira matawa ma lights all over broti igire tugekira tawa broti igire tukamekira tawa wotheri ku utuku kuhana muthenya tugacoka tugekira atiri haria twekira kihingo ri tugekira security eri amugunda tondu mugunda ucio ni tukiugemetio kahana thahabu ndungirekererio uguo tondu matawa no moke maiyo andu angi no moke matampe na thitima icio so ni twigite security handu hariku haria mugunda uyu ngugire ni tugradete barabara citu after broti igire tukamahe bara na tukamigrade gutire mundu wi thutha wa uria ungi uyu wi thutha ena bara yake uyu wi mbere ena bara yake uguo ni twikite tugacoka tukauga atiriri ratha mai makanje mahitukiire o mugunda umwe mai me haria na tondu mugunda witu ugucitio kuma barabara thikari ukaugira ri andu no kuingiria mai magwika ate makuingiria tugacoka tukera majirani aria makite hau tondu we ni wamonire ni andu very serious ngugi ona ungenderio mugunda wenderio 50 no ngiagure mugunda milioni 100 muge mugwaka nyumba ya milioni 100 inyuere nyumba icio ikohana no rimwe the value of the land iyo niwe mataga tondu waki wa nyumba wothe wakagira ku tirine urabatara tiri tu nigetha wakike nikio urona andu maragura plot cia raithi magaka manyumba ma hinya muno ngacoka ngira andu atiriri twi thutha wa muci wa gavana na we ni ukionete muri acirika akwa na njaragia uguo tondu riri ndiraugire aria othe maritwaragwo site visit makarugamio hau makahurwo mbica na magacoka tugekare tugakura mugunda ucio witu ritwa wagura kacito wa wendia 350,000 wagura na installment ya meri 6 tukendia 400 na kiuria kingi thank you tuturikane ndo te broti icio ciekuo na ni watariria wega ati broti ni ciringi 350 wariha cash wariha na mieri 6 ukariha ciringi 400 nituri andu metikire kuiwa na ihenya muno nigetha ready title deeds kiuno kio kiuria kia kuna cio ready soil na umenya tari na Africa ni mekite rugiri rwa thitima magekira ginya matawa ku street uguo nino mundu enda gwaka mucii kundu angiikara ku uguo kundu gwikirwo ginya matawa ma street ma barabara ri kundu kuithe ti serious na ni angiera andu atiriri site visit ni ri nigetha andu ni wega andu makona ni hamaragura site visit tureka every day tari wira atwa na maumite ku turathi every day gitumikia kire turathi every day nigetha riri tutigakorwo tukiblock andu riria we wonekaga na mundu gwitwo ngugire tutihana ine we ukorwo we no na tawe utaraga muhothi mandi nduoneka na tondu muhothi munene uratara ri ugutara nginya thaa 3 ri nduthie matu nduithirie cia itu ndutige cia mihothi ko turagwo ni mbia icio ritu kuga atiriri andu ni moke mundu raugire atiriri twari andira muiki na ngugi tukonda bitterness ndio kiri anjuragia koguo mande yake to tibura ri aragitara ti aria wandigire ini ri ari kamuhothi atara uguo arorete ti aria wandigire we ndwari we saibo tutiari rawe tondu au mwandigire macio no hondu thethio muno no atuhutite thini wa gathaku na ngugi ndakihunja asa no riri au njage gutari mothi prophet kwenda riu nigetha andu amatikangu reke twendie migunda ni uturendia no no ndendo confirm ono ko page ndi yaku asa prophet ndeto icio njaragia ri asa ndeto icio ndaririe ni ciama reke twendie ni kiacokie ni ciama uye matu maingi tiganaga kajugi ere amu aka wara bogwaja ari tukiruta dawe tolutire bwe muigano muyanda taro muyanda taro tukiruta ri prophet arara go ukaya saibo mwena ngugi tiga mwena muyanda taro na muigano
Arathirengi. Acha no nĩ tũkenaga twĩ nawe I know. Arona ino. na nĩ twĩtĩkagĩria ũguo. And we are friends. Back to the business. Tũrametia deposit ya 100,000. Ũguo nĩguo tũrathi tũmetetie ũigĩrĩra 100,000 icio ingĩ tũkohe mĩeri 6. Wĩkĩte. Na ithuĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ immediately jikomitire ithuĩ twambagĩrĩria kwambĩrĩria kĩrĩa gwĩka transfer ya title nĩkĩo wonaga makĩrĩkia kũrĩha ũguo ithuĩ title citũ nĩ tũheanĩte. Nĩ ngwenda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ maranjĩraga ũmataragĩrie Smart Club ni kuga ati Smart ndo ni kirabu ndacio ni kwenda kumendagia njohi no nake ndaramenya Smart Club Investors ni kuga atiriri mundu tangihota kuona ciringi 350 cash ni kwira andu makoma mandikitwo ciringi 30 kwina ungi wandikitwo 25 na rimwe no remo ni gucokaniria mbeca icio nigetha agure kieya riu Terrain makahingura Smart Investors Club nigetha mahotithia andu acio matai na mbeca nyingi kuhota kwigurira mugunda uthio kahingura account iyo wamihingura no mihingura na 10,000 wamihingura na 10,000 we ni urikagia mbeca iria wonaga kimweri ogo rikagia 5 aiko rikagia 20 aiko rikagia 30 aiko rikagia cigana uguo hindi mbeca ciaku cikaigana ringi aiko kiane ta kiu kia barista ni 350 ri ciakinya 100 ri ugathie ukonio kia giaku ndu ukamenya niki urarihira kenjurie kiurie tondu ndikirio wa nyahuru ni maundu ni marito hagu tondu kwaheo message ni magakorwo manyitanite riu gikontori for instance the smart Smart Investors Club Smart Club Smart Investors Club yakore maundu maku twethe na wa S na C toni de wa Nyeri we understand haya uyu wa smart ino ri ni tuge ndenda barista na riu ni ndia barista gwathira na ngwendaga ku barista na ndi wa smart card iyo kuthiaga atia twikaga atiriri ndimucokerie o project kwambĩrĩria cia tene ni tutigagia plot 2 kana 3 ndwendagia ciothe aca ndũngĩendia mũgũnda wothe ũthire nĩkĩ ta rĩu rĩ ũngĩrora Eden Gardens ngũgĩrĩ twendagia 250 harĩ mũndũ ũngĩ waingĩria Smart Club hĩndĩ ĩrĩa twendagia 250 nawe nĩ kũwendire na agĩtũma mũndũ wa koguo ararĩhĩra kũndũ kũrĩkũ ũguo nĩguo twĩkaga na rĩu rĩ kĩanjũria kĩa mũico tondũ na ndĩ maciũria nyingĩ Smart Investor uyu ri angithia remerero mwikaga atia awana tutitwa kuona case teyo no maikaria tugaga atiriri ungiremererwo ri ni wega ugatwariria andu acio ithuĩ gutire kindu tumatinagia angikorwo warutite 100 tugucokagiria cirio 100 ni refundable ni refundable niki twekire uguo ithuĩ tukiambĩrĩria club ino tondu ni ngugi wokire na kaundu kau ri nigetha tukomeshe andu gutumagira aciari ao mbeca gutumagira makasini mao ati ukerwa nga hari kibanda kirendio yari party mo ya gukorwo coin management nigetha ugie na management ya kiurio kingi tukigeire host guku ngai no maundu ma ngai ithe ndona channel ni rathiete ngugindwe nyihie ene no kuri uri atirene mundu what of andu mangikwa guteka advantage we umwigire mbeca ningi agetia hage andu ta 10 marete no nginya agatinio kanyamu kanini ni hakoragwo case ya ku understand uria tukoretwo tutwaranite na gathabari ni wega ni abatia tinio ucio ucio wa ruturiko ri ni akibatie tutinge kuigira mbeca mieri 6 ucoke wike ati ucoke ukagwitia ningi ati uguo maita maingi ukoraga atiri ho ndui ni ukwandika marua na niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ti mũraivovu wakiri ĩni magĩkoragwo nao akĩmũhingũrĩra account mwĩhatĩka-inĩ tiambia no rĩu rĩ andũ arĩa mokaga gũkũ YouTube channel ĩno ya Ngũgĩ nĩ andũ makoragwo very serious na nĩ genuine nĩ andũ manarĩrio kũndũ kũngĩ magoka kũrĩra gũkũ niĩ harĩ channel ĩngĩ 2 hours agi hau mbere thiaga kumekira umuthi akaja riu turirio ringi guku ni ku andu ingi moragira magati ni ona macaka ingi very serious no ndokire riu ngitheka uguo ni ona ndari ndungata ngi ndahunjagia andu makahonoka maundu manene ndahuthika ndeke njuge ndahuthika ni ngai na njira nene ndiga atiriri kiari kitigaro uyu tuhe namba yaku ya thimu reke ndimaririkanie ndimere enda gutiika wega ukenda ndakinde muri undu matondu mwanda ndi muguruki gitagwa David Prophet riu tungiaga gutheka rita ni gukuingika kuhoera time keeping tuna ihoya riaku tige kuhoera oro wa time kuhoya ingie ngari nene brawo ya time njeki atena time it's only that I don't have a car riu ri ndikiuthira matatu kiwariro ndikirugamire ruiro gioke kirugame njunja kirugame witeithie ureci tugwitiria ngari mutigajetie ngari yo mutigajetie pro box mutigajetie
Honda Vessel. Ndwĩnjia wathĩke Ona ronga yukwete. kĩo rĩ muoyo Mojeterie V8 kana Prado. Ito na thutiro ni akibatara andu ite kuinyu. Ni ameni. tũhe namba ciaku cia thimũ tũrĩkĩrĩrie. Namba yakwa personal ni 0713 64 22 21. Nĩ ndwa mũndũ ũngĩbook site visit na ndirĩ ho kana yakwa yage although nĩ hinya mũno njage kuoya thimũ no ũhũre ya ofici ni 0794 355 161 na ndimaririkania ofici citũ ikoragwo Ruiru town. Main stage we hau he building etagwo Star House. Waingĩra third floor room 304 ũgũkora kambuni ya Telin Africa. Ũtungatwo wega ũcugurĩkĩrwo ũguo na mĩrango itũ tũhingũraga Monday to Saturday. Thank you. Tumarikane tukimete Thanksgiving yo Jumatatu Prophet. Yes. Twire Ngai ni wega ni tondu hawo tukinyithĩtie ona gwaka nyũmba 49 nĩ Ngai. Ningi tugatagate ka mwaka mundu wa Ngai. Gatagati-inĩ ka mwaka twire Ngai ni wega. Na tucokirie Ngai ngatho mundu ũngĩhota gũtũhe kamutu mundu ũngĩhota ũrĩa ũngĩ kũrathima. Ugo horo Prophet no arĩkĩrĩria. Niĩ ndarĩkĩrĩria. Ndukiuge horo no coke ũgĩtũhe kĩrathimo. Ni twacokia ngatho tondu today umuthe twakona gibindi kiega muno a very nice program, a very serious program ngugu itu mukenu mwana riu ni mukenu mwana tirira aria and we really thank God Gogi because of this page. Twanoka ukona ithe twithi. I'm also grateful ona negwa kona muthenya ucio wa gucokia ngatho Gogi tondu ingi no ndiganirwo gutikindu gikenagia Ngai Gogi wa Karanja ta gucokia ngatho tondu ndokire hangirira the other day ndarithia muno na ngigua ndithi muno ndarithia andu amandeithie waikarite o hau uri ndaikarite o hangira andu amandeithie and they really supported me. Kanitha ucio riu I don't want to say ati kanitha ucio timuriku. The church is complete na gucokia ngatho ndu wa page ino na ndu wa followers aya matwendete ni nguthi ndihagie riu kuma haha ni ngare mitu igana ona na ni ngare mirengeti igana ona aza riu na tibase ngo mwitagi na ni njuke njokie ki twire Ngai ni wega njokie ukongira Ngai ni wega you know na gucokia ngatho riu rwendo ria mitu no tungithi twe family igana ona mitu ri I think that one will be better na ni tugakorwo tukihingurira mundu nyumba ona tukira Ngai ni wega tondu wa how God have restored this page tikawaida ciana thina igathie piu oguo twino ndu wakwira kwira Ngai ni wega na nyue followers aria mwi Kenya na mwi ja Kenya aikona bende kuga that you want to join us gucokia ngatho namba ya Gogi Karanja ni irahituka hau 0794308645 yes utume hakwa ni ngahanda kigongona ti kambuni ya Telin Africa individual tuthi twire Ngai ni wega ni ndugame kunjuke na mirigiti yakwa na njuke na mitu yakwa tugubatara riri tuge na committee rira banga horo ucio nona haria twatunganaga haria habiru hau kamicemania hinyagĩrĩrio mũno wewe we chairman wa nekio uthike nigetha riri Ngai akurathi chairman wakoraga mumandu 10 biru muthikiriria makabiria guthii uguo magathi uguo biru ciakoragwo ciige kaboini kimwe but ndera Ngai ni thengio gwire undu umwe. This is prophetic. Razi koshentari counter yakantari bosai ndio munene Ngai gwikira reke ngwire mundu wa Ngai amen nona barista eno ino migunda is almost how many 10 acres boroti cio ciothe ndaria ta munathi o turia Ngai aturaga muoyo in less than 2 weeks you receive the hand of God. I receive it ndakura ni uguciendia the favor have been no guhana ugu andu marakuna magakwiririria na tondu roho waku no guhana in fact in the next 2 weeks ogu Ngai ara restoration ara restore page ino erorite Ngai egutuma ni kurehe customer na tukauga ni wega to Ngai all the doors are open for that barista na kioyu uyu atiu uyu daigau uyu aga ndagweta mundu ungi naga ndaiga kama uwaja naga ndaigwa thoguo nigwetete coguo uria utiria raithi Gamalieli ndekureka ndathe Gamalieli wanyu ri andi utakuga ndagweta anyuko ndeka undu njiria ndu ndarikia kana murauga ati andu a America ati baraugire ati uyu anjiraga atia we kauga ndukona kuruta kanya wikundia abotigera uhoro ucio tukore twarikiria aya ni kurikia turakirikia riu ri
ngugi nake ni tondu Ngai ni amahe restoration iri yukana irathimo when God restores you ikoragwo na more power riu ni hari undu kwenda guku request mbere ya andu aya othe na ndi mbeca ndia gwititia kuhura ngoro na kanua ukaiga mwena rora eka kiro bogwa ese libera ndenda kuboga we want to grow in Facebook twenda gukura Facebook YouTube nitokurite twenda page cio itwarane we want to grow inyo na mutathite ku follow thini wa page ya wa Karanja MC Facebook mu follow we want to grow that page tondu ru koro marigetha tutio we uria muici agiuka na itharira muici agika atia twenda gukura we want to grow even in Facebook ni undu wa maundu meri matiganite na ndukanjurie gitumi ni kiriko but we want to grow na ikoroka nyumba igire mweri ru wa Kenya nigetha Ngai one binake wina kio tondu Dorokasi aheo restore itari akere ariukari he mafura na atarikite gutuma haria iria tatirite akiambia gutiriha so God have restored this page nigetha uhote maundu maria wekaga uraigwa tonogerie like I don't want to do it again now you do it more and more nikio gira arakura cokirie YouTube so by the way tareke gunyitithanie pastor direct ni nene hireri ni aririkana tugiaka kwa Mwangi aigwete tangi give up thini wa ministry ni uririkanaga kwa sare na ngoro njuru muno njuru ya kaini hindi Ngai agigwikira murigo thini wa ciende ciaku agacoka gutigithanie weru-ini go ina ni manwa ndirikania wena ni wamwikirira inya fapite piu twage tondu ari financially crippled ni arikana twe mucemanio na haria na wenga ni wamuhire 50,000 we ni uririkanaga kimwe atele thie na ni ndenda kumuhe no kangegietia hunjia moka ajere kumahe tumaheaga na menya Ngai kuri kaundu arenda kumuranithia ndenda kumuria ni woturaga yagukunina no ni amenya ni Ngai bikaga atia Hadiwete kama mucemanio na niweka wega ni undu wa riri uguga twambe tucokirie Ngai ngatho miregeti niri ngugu support muno data Simon ti kambuni ate haria nguthi kuhoya director rutha ngatwike personal individuals na niweka erori muthenya wa Monday ni muthenya witu gucokia ngatho na nikio kumeraga atiriri ni join tuli partners ega muno na ni tuli followers ega muno very genuine matari maundu maingi we have so many of them aingi muno agime US agime UK agime Dubai agime Saudi Arabia agime Qatar agime kundu gwitagwo Germany na Sri Lanka na Iraq na agime kundu gwitagwo South Africa na agigwa miti kwanyu na agime kundu gwitagwo Muranga kuria kimende kwiheho muno so brenda kumuhoya undu umwe tukihingura nyumba iyo wewe na bado yaku ya mutu wina mregeti you can support through the number ya gwa Karanja give a hand tugikomba ini ugo tuhe andu acio mituri Ngai ni agakene matwini that is gikeno gitu ni ria tweka undu mwega ona hena gikundi kirahire tumituni na mirengeti tia ni gakurania wow that's so good fane ju kuri aratakwa makuhero haha alafu kai twendithirio ria thabari njega twari na andu matwahire dina muthenya wa Sunday twina Jerry Muita na Vanessa marani umuthi na kadengere twari na oira itagwo Steve ni maguthi umuthi thabari njega Ngai amekete na twa ucio ni pastor ungi we kule London itagwo Pastor Lucy anjirie ndoka guku ndimugeithie na sister yake itagwo Margaret Marikou na mamukenagia muno no maranjirire atiriri ngugi we ugeragia gutwara prophet gacira gaka nake ti kirimu agaga kabate tondu kuri kaundu wa mwirire na ko ni ekirie ati angiamumureire kanitha muthenya ucio ni kuna njuru ya kanenyu wa Joy urekane atiriri ithuiri ni wega andu mamenye atiriri ithu tukaga kuhunga uhoro ithu turi ahungi anendikia mohoro na mali ku Biblia ikane roho ndikane ru ndungi mu understand to understand him is very tricky ekihonga-ini kia Luka kiria getongagio ni Luka ndu yari mwandiki wa mohoro na riu nyende kwira eroreria itu uria mamuonaga githeka ni turai na hinda iritu muno mundu theka agitaguthika marakara mahapi riu arathikarage mude you know I was even dull ona ndaiguaga I'm affected ona guo ndiguo rikoragwo ndacitagwo atia ciitagwa cia guthekania hiuma ndaratheka matume haha ndarenda kindu kina kuhoya tuinuke ndenda tuthiriri tunda guthi kuona riri kuona nyumba ria tugathi kuhingura mari na prophet tuone uri hana nigetha at least twambie guthondeka ground kuguo ni kuria tugathi gucokia ngatho na tura expected makiria 500 ti 500 goka andu aingi
more than that. Kugu twiharirie. Dauda akurie kuria kwanyu ni goka. No ngara nie ndiukaga ati ndeca ngarabe. Ngoragwo hoete na ngoria Ngai raini. Ngimwira kuria kwao. In fact ndi hau na ngau ndauga ati gira mitu tengera. No na ngitubara. Ati. Gira mitu mwana kere to ndirakuria ndunaigua ri. Tondu wina favor Karanja. We wina favor. God have given you favor. Aikorwo ona MC matingikoro ona MP matingikirwo guo ri. Watanga no ahena mitu. Be always loaded. Wakorwo witia. Tariu kuni goko ni andu aingi. Wait wakorwo na andu makiria 1000. Oguo mitu ukorwo na mingi. Ndakwira uguo na ndakwira na Ngai. Oguo ugakorwo we equipped. Ndikwenda ati umegehana nwe ati uranyitira ndathimire ya kurathimana ati ndona haria mukeria ati ni mitu yagirwo. Ni uranjonorira ndirakena. Tuhei mitu. Tuhoithie. Muthe ngauga muthenya wakwa. Muthe ku host. Ndio ukirera kiratu kiria tondierega mucie. Ndio kuhoya kana ndukuhoya. Mwathani twakwenda muno tondu wa uria mwathani twiha ikeno na thayu. We bless your name because you are God. Twina ngatho itai na muthia muthamaki wa thamaki tondu rucokerie YouTube Ngai witu amukira ngumo na gwikirwo na kugocwo ni ciaku Ngai. Gutire Ngai ungi kama undu maria wikite we tu no wikite magegania mwathani twagutera twakurathima Ngai. Amukira gugoci na gwikirwo na kwambarario ciothe ni ciaku. Wewe Ngai wa mwanya, we Ngai wikaga magegania. We are so grateful before your eyes. Ni tukenete Ngai. Ngugi no mwihuritie na gikeno rita ringi tondu gucokia YouTube. Thengi tondu wa followers aya matwendete maracakaire na ithuĩ mwathani. Ende YouTube rorite muthamaki angĩ nĩmaratumire message angĩ mararugama na ngugi twamarathima kuria mari Ngai witu. Muthamaki mwega nĩtũragwĩtĩkĩria tukiama kimwe Ngai atĩ nĩ kũrĩ na kambuni na atĩrĩ na Africa nĩ twĩkĩte ũteithio kũrĩ andũ aingĩ anaruta mbia ciake mwathani andũ magakĩrwo anaheana mĩrengeti na mĩtu Ngai. We pray for the favor twahoya favor yaku mwathani toward this project of Barista. Ngai witu tumana ni arabatara kwendia broti mwathani nigetha onake akona kĩgĩna gĩa kũrugama na andũ. Twaria favor mĩrango ĩhingũke nigetha ithuĩ tunake egĩre indo nigetha onake agũre mĩgũnda ĩngĩ mĩingĩ muthamaki. We bless this company. Twaria favor tondu wa kambuni no mwathani ũrotuĩka wa kũmĩka maũndũ mega Ngai. No kũrĩ na kambuni ĩngĩ mwathani ya Promito Ngai witu twarathima kambuni ĩyo twaria favor igũrũ rĩayo. Nyumba iria kagira andu mwathani umwe favor makiria ake nyingi Ngai ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Ni ndahoya tondu wa followers aya matwendete aingi mwathani mekiraga bundles angi matiri wifi maguraga credit magekira bundles Ngai na ni matwendete magatuthikiriria. Twaria favor iguru riao kuri matari wira mahema wira kuri mwathani makinyete mwicu tondu wa merimo mahonie ni kuri mena mathina Ngai umaninde menya maro Ngai witu. Twakundika page ino na thakame ya Jesu Kristo ndekanonwo ni thu na ndekanahagurwo ni thu ringi mwathani. We ugitagira mugitiri wa Israeli gitagira page ino muthamaki mwega twarathima Kamau twaria favor iguru riake mwathani kiria atari mwathani umuhe muthamaki mwega inderekeria kinya mwathani Jehova ni njuna uri mwika maundu mwana ni ukumwambararia twahoya ndo umakave na thakame ya Jesu Kristo matikone urugai wa kigongona. Ni kuri na maandamano makoretwo kuo Ngai ni kuri na njuragano ikoretwo kuo cia anake makoragwo na iretu anini makoragwo. Twahoya mwathani twahoya bururi wa Kenya twaiga moko-ini maku Ngai twaria thau na ugitiri etekera kugitira bururi wa Kenya ni twarega njuragano utongoria mwathani twimanite gwaku muthamaki mwega ni twagukanja thiini wa rĩtwa Jesu Kristo uhoera mutongoria wa bururi umucenje no mugaru no muteithie tondu we ni uteithagia thamaki muthamaki twahoera government yothe muthamaki nigetha witikire kumika wega andu ayo othe mwathani maturi no maikarie unginaria nge tukona na muthamaki mwega thiini wa rĩtwa Jesu Kristo kona gucokia ngatho. Amen. Thank you so much. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno. No hindi ngwiciragia atia ngwiciragia rimaru kairuto tangitikira riu mara kwaranirio kugia na thayu Exactly. Tumenya atiriri menya hindi twina thayu ni tutakuruta mawira taru githuraima no some supermarket irathukangio tauni-ini. We need God in this country. Turabatara Ngai munene mu pray for the nation tuge gutena thayu na ithu tutie na thayu. Exactly. Thank you so much. Asante. Okay.